Kuinainĩria mũno tikuo gũciarithia. Ti gũtindaga ho ta ndahi ta ngigĩ. O ũrĩa ũratinda ho rĩ noguo ũraita. O ũrĩa ũratinda ho rĩ noguo ũraita. Ũrĩa ũraita rĩ noguo irauma ingĩ itarĩ machua. Koguo kũinĩrĩria mũno rĩ gũtindaga mũkango igũrũ rĩ kũu tikuo gũciarithia. Atĩ kuma mũthenya wa mbere na mũthenya wa mbere wa ageni ake nĩ oho cycle yambagĩrĩria. Thikũ inya ciathira rĩ, thikũ ya gatano na gatandatũ rĩ nĩ hĩndĩ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kuona nĩ twatara thikũ inya. Ĩ thikũ inya. Rĩu twĩ ya gatano. Na nĩ kura aroira. Arĩkia kura rĩ thikũ-inĩ ya gatano rĩ aka dry. Ageni magathira na ka discharge kangĩ keho ge gĩko nako gagathira. Tũgathiĩ rĩu thikũ ya gatano na ya gatandatũ. Mũtumia ũcio rĩu nĩ atuĩka kĩ? Haha hothe rĩ ndangĩoha nda. Thikũ ya 11 hĩndĩ ĩyo nĩ kwenda biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ no nginya ũinũke otherwise ũkũgĩra kũu rĩ. Thikũ ya 10 na kerĩ 13 13 ũtukũ rĩ itumbĩ rĩu nĩ rĩagimara. Itumbĩ rĩarĩkia kũgimara rĩ na nĩ rĩerua na nĩ rĩacũgũka rĩ luteinizing hormone ĩkarĩra toka. The most unsafe day nĩ kuonania mũthenya ũrĩa mũtumia akoragwo na itumbĩ na ũrugarĩ mũingĩ rĩ atĩ angĩringithio no mwana rĩ nĩ thikũ ya 13 agĩthiĩ toro na akĩroka gũkĩra thikũ ya 14. 15 na 14 kuma 14 ũtukũ rĩ itumbĩ rĩkuire ndarĩ na itumbĩ nĩ mwanorano rĩu kũu rĩ nĩ gũtuanga macuka nĩ gũtuanga macuka nginya thikũ ya 28 kinya rĩu thikũ ya 28 twambĩrĩrie ningĩ rĩngĩ nĩkĩo cycle tondũ yakinya thikũ ya 28 rĩ thikũ hau ya 28 29 30 rĩ ningĩ akambĩrĩria kuona rĩngĩ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa best andũ matekũnyua ndawa tondũ ndũrĩ hĩndĩ rĩrĩ ndũratwara ndawa cia hormone kũ mũtwe. Angĩkorwo arenda gũciara kahĩĩ thikũ 4 kana 5 mbere ya mũtumia arekie itumbĩ rĩ no nginya atige gũkoma na anybody na atige masturbation yakorwo nĩ ekaga. Kũnyonga manike kũu nĩ kũũru mũno. Wona amenya arenda kahĩĩ atigia thikũ 4 kana 5 ũguo nĩ kuone ambĩrĩrie kuma thikũ ya 10 atigane na gũkoma na atigane na mũtumia na atige kũnyonga manike na atige gũthiĩ na kũu nja aikare arĩ we nĩgetha cingaingĩhe cihũre harĩa cingĩiyũra thitoo icio nĩcio cia kahĩĩ cingĩnyiha thitoo icio nĩcio cia kairĩtu. Ĩndĩ ĩyo ndoragĩa kana gaka rĩ hena ũndũ egwĩka nĩgetha akĩgĩe ĩni kana gũkĩrĩ na style ĩmũkiugaga atĩrĩrĩ rũgano rũu rũkoragwo rwĩ rũritaritũ rwendaga gũkorwo thibitarĩ-inĩ no nĩ ngũtema matemo hutahutia ũguo atĩ mũthenya ũcio rĩ twauga twamba twoiga atĩrĩrĩ ndagacokerere ga kerĩ gacoti nĩ gaka nĩ kamwe nĩ kamwe acoke akome na he gĩtũmi scientific. Hĩndĩ ya gwĩka ũguo rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũtha thĩinĩ biũ tithi tũmĩtaga rĩrĩ deep penetration. Agĩita rĩ aite harĩa hakuhĩ na cervix atirimithie harĩa cervix-inĩ nĩkĩ gũtirimithia nĩ gũkũnja mũtumia akĩnyite o ũrĩa ekwenda style iria ekwenda rĩu ũrĩa angĩhota gũkinya na kũrĩa mbere rĩ kũrĩ makũnjaga makoya magũrũ na igũrũ akamuna mũtumia akahana tarĩ C kũrĩ ũngĩ ũngĩkorwo hihi me kĩndũ maigagĩrĩra magekĩrwo mũtumia nĩ aigaga rĩngĩ tũpirũ na haha rungu ona kũrĩ itanda thondeke ũguo nĩgetha mũtumia rĩu gĩtanda gĩa kunĩra mũtumia nĩgetha rĩrĩ aite very near to the cervix kĩu nĩ kĩhĩĩ. Rĩu ũyũ wa kairĩtu ti kũmwĩra aikare ategwĩkana nĩ egũthiĩ ona mbere na ũtũũro wake no mũthenya ũrĩa egwĩka ũyũ wa 13 mũthenya rĩu wake nĩ tũũtware 14 na hĩndĩ yake ya gũita rĩ agucagucie aume na nja hanini nĩgetha rĩrĩ kairĩtu kendaga long race kairĩtu kendaga long races kahĩĩ kendaga short races. Atumia nĩkĩo me ngirĩci nyingĩ korwo mendaga long races. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment na ngwĩraga hingo ciothe gũ-share na gũ-subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio icio cikoragwo ciĩ burĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ndatũngana na mũthuri wa goro mũthuri wa kweka gĩtĩo E mĩhang'o-inĩ yake oiga mũciĩ wa ndũgũ ndũhetũkagwo na twakorwo ngĩmũnyita macati nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ ngũrani ngũrani megiĩ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũmenya njĩra iria ũngĩkorwo ũkĩgerera nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Mũgeni ũcio ũngĩ ti ũngĩ nĩ none other than Dr. Inyathiũ Kibe, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra tũkorwo tũkĩmwetha nĩ tondũ wa tabarĩra iria atũrehagĩra cia goro na cia mwanya mũno. Ũmũthĩ twĩ nake na nĩkĩo ngwenda gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ gũkwĩra maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ ũyũ ũngĩka nĩgetha ũgĩe kahĩĩ, nĩ ũyũ ũngĩka nĩgetha ũgĩe kairĩtu, nĩ mũtaratara ũrĩa ũngĩhũthĩra. Macio me mothe nĩmo tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kiumia gĩkĩ. Thank you so much. O rĩngĩ ndagĩtarĩ twĩ nake haha, wĩ mwega? Ndĩ mwega ĩ. Ĩni. Rĩu rĩ ona kaba kaba ngagĩthambe na njiki na ndawa ĩrĩa ĩngĩ Tũtiĩrĩgaine. ĩtagwo sanitizer, tũtiĩrĩgaine ĩ. Ĩĩ. Na ndirĩ na ũru. Mũthĩ ona gathuti na tai ũrĩa irari ũraringa kũringani. Rĩu ndũĩ ndĩ gathuri gakũrũ koguo Ĩĩ. athuri mekaga ũguo nĩ mamenyagĩrĩra ũthuri. Ĩĩ. One. At the same time nĩ mamenyagĩrĩra ningĩ matigatuĩke anake mũno. Ingĩkĩra ga t-shirt kangĩ njĩkĩraga rĩ, rĩu ningĩ no hĩngĩcanie, koguo no nginya ngaikara ningĩ njamba rĩ. Ta thikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Njamba ĩimbagio nĩ mamunyo. Ndonaga njamba ĩrĩa ĩtindaga kũu kwa nyunja ĩteng'eragia mĩera, ĩngĩmunywo mabuto ũguo rĩ, mĩera ĩngĩũrania hĩ ũyũ no ũyũ tũgiũranagia ũguo gũkũ. Njamba ĩimbagio nĩ Nĩ kĩ? mabuto. Nĩ mabuto. Ithuĩ tũrakĩona rĩu maya nĩmo mabuto makwa. Kũratuĩka airĩtu marenda tũthee. Atĩrĩrĩ, maratũteng'eria. gwakinyire hau rĩu tũgĩtuĩka sponsors. Tene rĩ, tene tene kwarĩ andũ metagwo sugar daddies. No ũndũ ũyũ ndwambĩrĩria rĩu. Ke ngũkuĩtĩre o rĩngĩ Bible tondũ nĩ wega kũririkanaga maũndũ ma tene. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, tĩ Daudi rĩrĩa akũrire mũno rĩ, na mũndũ ũrĩa marĩ ndũgũ mũno na Ngai na maceranagĩra na Ngai na manyuanagĩra cai rĩ, etagwo Daudi. Daudi akũra mũno rĩ, akĩrwara arthritis, agĩcoka akĩrwara high blood pressure, agĩcoka akĩrwara cukari. Rĩu Daudi ũtukũ rĩ akainainaga kikikikikiki, akongererwo macuka. Ongererwo macuka merĩ, ningĩ akainaina makĩria. Ningĩ agaikaranga, ningĩ akainaina, akongererwo ndarwa cia ngamĩra, ningĩ akainaina. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ta mũreherei kairĩtu kena nyondo irũngiĩ. Na ti niĩ ndatura. Aca. Rĩu Daudi rĩ akĩreherwo kairĩtu. Rĩrĩa makomanirie o hau akomaga rĩ, na arĩ mũthuri mũkũrũ mũno akinyĩtie mĩaka akuhĩ igana rĩ kĩndũ rĩ, ũrugarĩ ũkĩgĩa, acokire kuongererwo kĩ. Koguo ona ndabataraga makũnia maya mothe. Manyamũ marĩa ekĩragwo marĩ ngĩti na macuka na ndarwa rĩ, cikĩeherio. No Rĩu kiuge kairĩtu rĩ gaka kũmũkomagĩria kĩ tũnyondo. Rĩu ũrugarĩ ũgĩcoka, blood pressure ĩgĩthira, cukari ũgĩthira. Rĩu geithia geithia andũ arĩa maratwĩrorera nĩgetha mambe makũmenye. Nĩndamũgeithia mũno inyuĩ mũtwĩroragĩra, na nĩ ndamũ encourage mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera. Harĩ ũndũ ũngĩ wathiire na mbere, ũngĩhitha kaũndũ karĩa ũĩ rĩ, ta ũrĩa Gĩkũyũ kĩahithirie kĩahithire andũ ũrĩa gĩathondekaga tũhiũ na matimũ na ngo rĩ, Gĩkũyũ gĩkĩhitha kwa mũturi ũtiakinyagwo nĩ mũndũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, tũhiũ rĩ tũtiũĩ gũtura rĩu anymore. Rĩu koguo kaũgĩ karĩa mũndũ akoragwo ahetwo nĩ Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkaheane. Toguo ũturi wa tũhiũ na nyenji na matimũ ũguo worire rĩ, ũngĩikara ũkĩranagĩra rĩ, ũturi ũcio ndũngĩthira. Koguo na ningĩrĩra andũ kaũgĩ karĩa kanini ndĩ nako rĩ, ndĩmathomithie kĩrĩa njũĩ na kĩrĩa thomete mabuku-inĩ na kĩrĩa nakĩo njoete na experience kana gũikara gũkũ thĩ rĩ, nĩ wega nĩgetha ndigĩre andũ. Karibu sana daktari. Nĩndakena. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwĩna andũ makoretwo magĩtũria ciũria hihi na rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona nenda-inĩ andũ makĩũria ĩhĩ, niĩ ndĩna tũirĩtu ningĩenda kũgĩa kahĩĩ, ningĩenda ndĩna kahĩĩ ingĩenda kũgĩa tũirĩtu. No mbere ya tũkinyĩte hau ndĩrenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga mũkiuga kĩndũ gĩtagwo cycle ya mũtumia. Cycle ya mũtumia. Cycle ya mũtumia rĩ, njũĩ cycling nĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũka. Cycle ya mũtumia nĩ kuga atĩa? Cycle ya mũtumia nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩ Ngai ombire mammals kana nyamũ iria ciĩ guoya na ciongithagia ciombirwo ihianaine, atĩ kuma mũthenya wa mbere na mũthenya wa mbere wa ageni ake Nĩho ho cycle yambagĩrĩria mũthenya wa mbere wa ageni. Yani mũtumia angĩthiĩ babu ekore hala na nĩndambĩrĩria period. Ĩtagwo MP, monthly period. Rĩu angĩthiĩ akorerere rĩ, Na ĩyo ĩyo nĩyo metaga macirũ. Macirũ, ĩĩ, macirũ no mega. Rĩu rĩ, angĩona nĩ agĩa ageni rĩ, ndagĩka ĩyo ona ageni rĩa mbere biũ rĩ, nĩguo mũthenya wake wa mbere. Na egũthiĩ ũguo athiĩ thikũ 28. Ĩyo nĩ average. Nĩ kũrĩ mathiaga kuma 24, 28, 32. Koguo hakoyoka average gakoneka atĩrĩrĩ, kuma mũthenya ũcio ona ageni rĩa mbere, ĩyo nĩyo twĩtaga day one kana mũthenya wake wa mbere wa ageni. Kuma hau rĩ, tũthiaga step iria tũngĩta rĩrĩ, tũciĩte phases na gĩthũngũ kana makinya. Ikinya rĩa mbere rĩ, nĩ kura. Mũtumia ũcio nĩ auraga, agĩrĩirwo nĩ kura thikũ kuma 3 kinya 4 hau ũguo. Akĩonaga ageni, akĩonaga thakame, na thakame ndĩgagĩkorwo ĩna makoya maingĩ. Makoya nĩ clots. Angĩona thikũ 4 rĩ, ĩyo tũmĩtaga follicular phase. Hau rĩu thikũ ya mbere kinya thikũ ya kana, ĩyo nĩyo twĩtaga follicular phase. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ matumbĩ maracario marĩa magatuĩka mwana wa mweri ũcio ũngĩ. Nĩyo follicular phase. Itumbĩ rĩgethwo na rĩkambĩrĩria gũkũra, tondũ makoragwo mena matumbĩ maingĩ. Rĩu magethwo ta 4 kana 5 makambĩrĩria gũkũrio. Thikũ ya kana rĩ, matumbĩ macio rĩ makambĩrĩria kwĩgayũkania. Harĩ rĩmwe rĩrĩa twĩtaga dominant. Dominant follicle rĩ, nĩ kuonania itumbĩ rĩrĩ rĩ, nĩrĩo rĩroneka tarĩ rĩo inene. Process ĩno yothe rĩ, tũkũmĩta na kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo recruitment. O ta ũrĩa jeshi ĩkagwo recruitment andũ magathiĩ gũteng'era rĩ, matumbĩ ma mwĩrĩ wa mũtumia nĩ wĩkaga recruitment, ũgathura itumbĩ rĩrĩa rĩna hinya mũno, na nĩyo phase ya mbere tweta follicular phase. Thikũ 4 ciathira rĩ, thikũ ya 5 na 6 rĩ, Nĩ hĩndĩ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kuona nĩ twatara thikũ 4. Ĩ, thikũ 4. Rĩu twĩ ya Na nĩ gatano. kura aroira. Arĩkia kura rĩ, thikũ-inĩ ya 5 rĩ, aka dry. Ageni magathira, na ka discharge kangĩ keho ge gĩko nako gagathira. Tũgathiĩ rĩu thikũ ya 5 na ya 6. Mũtumia ũcio rĩu nĩ atuĩka kĩ? Haha hothe rĩ, ndangĩoha nda. Ona ũngĩthiĩ nake ona hĩndĩ ĩyo ena mweri rĩ, ndangĩoha nda. Ona tanathiĩ mũno nĩ wega gũkoma na mũtumia waku ena mweri. Tiga nĩo maugaga nĩ gĩko rĩ, hatikoragwo hena ũru. No rĩu rĩ, nĩ harĩ kĩrĩ gĩko kĩu, kĩa idea kĩu gĩa atĩ nĩ gĩko, no hatirĩ kĩndũ kĩũru. Biologically hatirĩ kĩndũ kĩũru angĩgĩa, nawe ndũrĩ kĩndũ kĩũru ũngĩgĩa. Rĩu rĩ, twathiĩ thikũ ya 5 6, na iciendaga gũtarwo ũguo tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ mũthenya ũtakĩaga. Thikũ ya 5 nĩyo ĩgũtuĩka ya 6, koguo tugaga 5/6 day. Rĩu twakinya hau rĩ, mũtumia nĩ athera. Mũtumia ũcio athera rĩ, namo matumbĩ nĩ makũrakũra, na mekumĩte rĩngĩ me 7 kana 8. Rĩu rĩ, nĩ mathurirwo, nĩ tugire nĩ recruitment, nĩ macindanire na wega wa kana ũtungu wa itumbĩ, acoka mathimana na mũruru ũrĩa wa erũ, rĩhia no ta itumbĩ rĩa ngũkũ. Ũgĩkinya thikũ ya 6, thikũ ya 7 rĩ, matigaraga maigana 2 tu. Gũgĩkinya thikũ ya 8, rĩtigaraga 1. Na tũrauga thikũ ya mbere Kuma rĩrĩa onire itata rĩa mbere, itata rĩa mbere rĩa thakame, thikũ ya 8. Thikũ ya 8 rĩ, itumbĩ rĩatigara rĩkĩ? Rĩmwe. Rĩ rĩmwe. Rĩu itumbĩ rĩrĩ nĩrĩo tũkũnourish, nĩrĩo tũkũhe irio, nĩrĩo tũgũthaitha. Itumbĩ rĩrĩ rĩ rĩmwe rĩ, rĩgakĩneneha, rĩkarama, rĩgakĩagĩra na rĩkambĩrĩria kwehera harĩa gatagatĩ ka ovary harĩa rĩkoragwo rĩigĩtwo, rĩkambĩrĩria kumĩra, rĩkeyonania nĩ niĩ ũyũ. Na mũtumia angĩenda, nĩ tũmũhũraga mbica twĩtaga tracking. No tũhote kumana na itumbĩ thutha, o ũrĩa rĩrathiĩ rĩgĩkũraga, o ũrĩa rĩrathiĩ rĩgĩkũraga, o ũrĩa mamwe marakua. Tũgĩkinya thikũ ya 9 rĩ, itumbĩ rĩu rĩkoragwo rĩrĩa ngimara na nĩ rĩa tuta. Nĩ gũtuta, nĩ rĩonania dalili cia kwĩrua. Thikũ ya 9. Thikũ ya 10 na 11 rĩ, tugire tũrĩoyaga iria igĩrĩ igĩrĩ rĩ. Thikũ ya 10 na 11 rĩ, itumbĩ rĩu rĩkoragwo rĩtigĩtio kũrũ Kũrũga. Kũrũga. He kĩndũ ndatiga na thutha na nĩngwenda gũcokerithĩria hanini. He homoni Hormone ĩrĩa ĩrĩtũma itumbĩ matumbĩ marekio me maingĩ rĩ, ĩtagwo follicle stimulating hormone. Ĩyo nĩyo ĩrĩtũma ma stimulate-wo. Follicle nĩ itumbĩ na mũruru na gĩkorogoca, nĩyo tũreta follicle. Na ya stimulate-wo yambĩrĩria gũkũra rĩ, na ciumaga kũ? Hormone ici ciumaga mũtwe. Koguo mũtumia angĩkorwo e mũkenu mũno rĩ, nĩ aitaga kĩ? Hormone nyingaingĩ. Ikauma handũ hetagwo hypothalamus, igaikũrũka handũ hangĩ haha ũguo, Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩagĩa marĩtwa macio wega, handũ hetagwo pituitary. Cioka pituitary rĩ, rĩu nĩ gũikia iraikia, wethi ũgekĩona nĩ messenger, nĩ andũ a gũtũmwo nĩ mũtwe nĩ hakiri. We thiĩ ũnenehie itumbĩ, itumbĩ rĩkanenaneneha, thiĩ we ũthure matumbĩ macio rĩ, thiĩ ũthure nĩ rĩrĩkũ inene. Koguo hena hormone ya mbere ndamĩta kĩ? Follicle stimulating hormone. Hormone, FSH. Rĩu rĩ, thikũ ya kana gatano rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia, hakauma ĩngĩ ĩtagwo, na nĩ tũingĩ tũgĩgakurubu ka tũhormone, ciĩtagwo estrogens. Na haha ngwenda tũ represent na nyamũ twĩtaga estradiol. Estradiol nĩyo chemical ĩrĩa ĩrauma mũtwe ya gũkũria itu, ya kũnenehia itumbĩ. O ũrĩa ngwacĩ ĩnenehaga ĩna gũkũ rungu, o ũrĩa kĩndũ gĩthiaga gĩgĩkũraga. Koguo hena estradiol represent estrogens. Ĩyo nĩ thikũ ya kaigana? Ya gatano. Ya gatano. Meanwhile rĩ, rĩu nĩ kwamenyeka na mũtumia ũyũ nĩ arenda, nĩ arĩgĩa mwana, ũyũ nĩ arĩgĩa mwana. Thikũ ĩyo ya gatano ya gatandatũ rĩ, nĩ estradiol ĩrathana. Estradiol rĩ, nĩyo ĩgũtũma ona rĩrĩ mũgũnda ũyũ wambĩrĩrie gũitwo kĩ? Thumu. Tondũ nĩ gũkirie gũkwo rĩ, gwokwo rĩ, mwana ũyũ akarĩa kĩ? Wĩra ũcio nĩ wa estradiol. Ũgagĩita thumu, ũkaragĩra thumu na kuma thakame. Twĩ thikũ-inĩ ya kĩrĩ hĩndĩ Thikũ ĩyo? ya gatano gatandatũ nĩ kwambĩrĩria gũitwo kĩ? Thumu. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ arĩ o safe? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo tiga kĩrugarĩ arongerera, arathiĩ akĩongagĩrĩra, arathiĩ akĩongagĩrĩra karugarĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ndĩrakwĩra ona ũngĩona ũngĩigua ng'ombe ikĩrwo atĩ mĩhe gacumbĩ gaka nĩgetha yendage, ona atumia noguo. Gacumbĩ kau gakoragwo gathimithĩtio atĩ estradiol nĩ kuongerere. Koguo nĩ atumia nĩ maheo gacumbĩ? Ĩni, gũtirĩ tũcumbĩ tũmaheage arĩa matarona kahinda wega, kana arĩa no tũmahe gacumbĩ, no tũtũme mende, merirĩrie mũthuriwe, na rĩrĩa agakoma na mũthuriwe rĩ, akagwatia. Oguo kwĩragwo kwa ng'ombe, noguo na ithuĩ twĩkaga rĩu. Koguo rĩ, thikũ ya gatano gatandatũ, thikũ ya mũgwanja, rĩu nĩ rĩtigarire rĩmwe, nĩ rĩraimba. Nakuo kũrĩa mũgũnda rĩ, no kũraitwo thumu wa makoya ma thakame, clots of blood, ĩrarutwo mũtwe, ĩkarutwo moko, ĩkarutwo magũrũ, ĩkarutwo nakũ, ĩkarutwo mahũri-inĩ, thakame. Thakame ĩno rĩ, nĩ thumu. No ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũhate gĩcegũ kĩa mbũri, ũhate kiugũ, ũhate riko-inĩ, mahuti macio mothe rĩ, ũmaige handũ, nĩyo fertilizer, nĩyo kĩndũ gĩa gũtũma kĩndũ kĩu gĩkamera. Kuma hau rĩ, thikũ ya gatandatũ, mũgwanja, ya kanana rĩ, he kahomoni kangĩ gokaga. Kahomoni gaka rĩ, kaumaga o kũ? O mũtwe. O mũtwe. Getagwo luteinizing hormone, LH. Harĩ handũ ngwenda gũcoka hani na thutha. Estradiol rĩ, itumbĩ rĩrĩa rĩrakũra rĩ, ona rĩo nĩ rĩitaga estradiol. Itumbĩ rĩo rĩenyewe nĩ rĩraita kĩ? Estradiol. Na nĩyo hormone ya gũtũma mũtumia aigue thuti. Thuti ya kĩ? Ya kuonana na mũthuri wake. Ona makĩrehage bunjo, mona mũthuri agĩcererwo rĩ, nĩ kũinũka rĩ, estradiol ĩkauga aca, nĩ mwĩte, mwĩte mũtũmanĩre. Rĩu rĩ, tũgĩkinya thikũ ya kanana kenda rĩ, itumbĩ nĩ rĩgimarire na thumu nĩ ũiti, nĩ ũitirwo, nĩ kũgĩire na mathakame kũ uterus. Nĩho hagĩa na hormone ĩngĩ tweta luteinizing hormone, LH. Luteinizing hormone, kũ luteinizing nĩ kwĩruia, nĩgetha rĩu rĩrue rĩ, rĩcũgũke, nĩgetha gũgĩkinya thikũ ya 10, 11 rĩ, ĩkambĩrĩria kwambatĩra. Luteinizing hormone ĩkambĩrĩria Hĩndĩ ĩyo kwambatĩra. Mũtumia no arakana mwaki Rĩu gwakana. Rĩu nĩ hĩndĩ yambĩrĩria rĩu ona ũngĩthiĩ atĩ tuonana twĩrane tũnyue kamwe rĩ, egũgĩkũhũrĩra thimũ atĩ we nĩ ũcereirwo mũno. Ũcio nĩ wĩra wa luteinizing hormone na hormone ĩngĩ ĩrĩa tũreta estradiol. Estradiol na luteinizing hormone nĩ ciambĩrĩria rĩu kũmwĩra na nĩ ũrĩ ũhanda. na nĩ ũrĩ ohanda na nĩ tũragwĩkĩra ũrugarĩ ũcio nĩguo wĩtagwo ũrugarĩ nĩ atumia. Haya, agĩkinya thikũ ya 11 rĩ, ĩga spike. Gũ spike nĩ kuga LH ĩkaingĩha o rĩmwe kwa Ĩyo nĩyo luteinizing hormone. Luteinizing hormone. Ũgĩkinya thikũ ya 11, 12, 13 rĩ, nĩguo ĩkoragwo ĩ peak, ĩkoragwo harĩa sharp. Hĩndĩ ĩyo arakana gwakana mwĩrĩ, arakana gwakana. Thikũ ya 11, thikũ ya 11, hĩndĩ ĩyo nĩ kwenda biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, no nginya ũinũke, otherwise ĩgũkũgĩra kũu rĩ. Thikũ ya 12, 13, 13 ũtukũ rĩ, itumbĩ rĩu nĩ rĩagimara. Itumbĩ rĩarĩkia kũgimara rĩ, na nĩ rĩerua na nĩ rĩacũgũka rĩ, luteinizing hormone ĩkarĩra toka, itumbĩ rĩkarũga o ta ũrĩa mwembe ũngĩkorwo wĩ mũtĩ igũrũ rĩ, na nĩ werua rĩ, nĩ wacũgũka rĩ, ũkĩgũithagia. Koguo rĩ, ũcio nĩ mũthenya wa 13. Nĩ kwagĩa na spike. Twamĩta spike nĩ kuga atĩrĩrĩ, yathiĩ na igũrũ o rĩmwe, hua, luteinizing hormone yaingĩha o rĩmwe, yongerereka yakinya harĩa igũrũ, luteinizing hormone onayo no tuongagĩrĩra tũngĩona mũtumia ndarenda kana ndaragwatia, nĩ tuongagĩrĩra luteinizing hormone, na nĩyo njĩra ĩmwe ya kũrora kana mũtumia no aciare. Tondũ angĩkorwo mũtumia ndarĩ na luteinizing hormone thakame-inĩ, kana mũtumia ndagĩaga na wendo wa sex, na kana mũtumia nderuyagia itumbĩ, itumbĩ rĩtirakũra, tũroraga kĩ thikũ ya 13 rĩ, tũkarora level thakame-inĩ ya luteinizing hormone. Rĩu rĩrĩa yathiĩ yarũga o rĩmwe luteinizing, ndĩrauga ndĩrahũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ spiking, ĩgathiĩ o rĩmwe, ĩgacoti ĩkarũga o rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ thikũ ya 13, itumbĩ narĩo rĩ, twa rĩkarũga rĩgatarũka. Rĩu kuma hau mũtumia ũcio no ohe nda. Thikũ ici ingĩ ciothe aima safe. Auma safe. O tiga atĩrĩrĩ, nĩ twanakorerera rĩrĩ, auma safe atĩ ndauma na itumbĩ, hatakĩrĩ na itumbĩ rĩ, tondũ rĩacarĩka mweri thikũ ya 13 rĩ, atarĩ na itumbĩ, ona ũngĩmũitĩrĩra sperm cigana rĩ, egũkĩruia kĩ, egũkĩbatarize kĩ, ũtarĩ na mbegũ rĩ, na ndũrĩ na kũrĩa kũrĩa nĩ kũharĩrie, mũgũnda nĩ mũharĩrie, no itumbĩ rĩtirĩ rĩreka atĩa? Rĩratuĩka ready. Rĩratuĩka ready. Luteinizing hormone nĩyo yatũma itumbĩ rĩke atĩa? Na nĩ ya thikũ 13. Na ndakwĩra rĩrĩa tũkwenda gũthima kana mũtumia nĩ arekagia itumbĩ rĩ, kana nĩ thata rĩ, tũroraga luteinizing hormone thikũ ya 13. Rĩu rĩ, thikũ ya 13 rĩ, nĩho twĩtaga kiugo ovulatory phase, nĩ ovulate. Koguo rĩu hau tũhetaga kĩ ovulatory phase. Ĩyo nĩ thikũ 13, gũkĩroka gũkĩa thikũ 14. Nĩ twanakorerera rĩrĩ, sperm imwe ĩ cia kuma thikũ ya 12 cikĩhitha na kuma nyeki-inĩ, na kũu gũkoragwo gwĩ kũndũ rough, kũhiana gĩthaka. Koguo rĩmwe rĩ, no wone mũtumia ona ndanakomwo nake mũthenya ũrĩa wa kĩ wa 13, na nĩ ohanda, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa akometwo nake rĩ, he sperm imwe ciehithire ikĩhitha kũu gĩthaka-inĩ, ikaumĩra thikũ ya 13, 14. Ĩno nĩyo normal cycle. Rĩu nĩ twakinya nuthu gatagatĩ ka, tondũ twakinya thikũ 13 na 10, rĩu tũreta 14. Na tondũ tugire cycle nĩ ya thikũ 28 rĩ, rĩu tũtikĩrĩ gatagatĩ, center biũ. Mũtumia hau nĩho agĩagĩra nda. Nda ya kawaida agĩagĩra hau. Ĩgũthiĩ thikũ cigana, thikũ cigana mũtumia akoragwo e fertile? Mathaa 24. Thĩinĩ wa mathaa mothe ma mũtumia rĩ, thĩinĩ wa kahinda gothe ka mũtumia rĩ, itumbĩ rĩrekagio rĩgaikara mathaa 24 rĩgakua. Koguo rĩngĩaga kuonana na njamba, rĩngĩaga kuonana na hinya wa ũndũrũme, rĩngĩaga kuonana na sperm, rĩkuaga rĩtarĩ rĩtekĩtwo kĩ, rĩtabataraizĩtwo. Na kũu rĩkorwo rĩ active 13 days na 14 days. 13 and 14 days icio nĩcio crucial, na hau nĩho andũ aingĩ aya wonaga gũkũ thĩ rĩ, na thĩ ĩna andũ aingĩ, ĩna andũ 7.5 billion. Andũ acio othe rĩ, makonicivagwo gatagatĩ ga thikũ ikũmi na gatatũ na 14. Hĩndĩ mũkwaria ũhoro wa thikũ 13 na 14 tondũ nĩnjiguaga mũkĩa ũguo nĩguo mũkoragwo mũkĩmean. Ũguo nĩguo tũminaga atĩrĩrĩ, sex ya mwana ya gũciara rĩ, on average, njugire nĩ on average tondũ kũrĩ andũ mathiaga thikũ 35, kũrĩ angĩ mathiaga 25, haha gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ ĩrĩa most crucial day ĩrĩa andũ mendete kuga na niĩ ndiendete kuga rĩ, atĩ the most risky day ta gũciara rĩ ũru rĩ, when I'm not safe, unsafe, the most unsafe day, the most unsafe day nĩ kuonania mũthenya ũrĩa mũtumia akoragwo na itumbĩ na ũrugarĩ mũingĩ rĩ, atĩ angĩringithio no mwana rĩ, nĩ thikũ ya 13 agĩthiĩ toro na akĩroka gũkĩra thikũ ya 14, mathaa macio 24 peke yake. Na nĩcio kanitha ta rĩu kanitha ya Gatoreki nĩho maugaga abstain, angĩkorwo ndũgũkĩenda mwana rĩ, ndũkonane na mũndũ kuma thikũ ya 13 na 14 tondũ hau itumbĩ rĩkĩ rĩ free. Okay, rĩu mwarĩkia thikũ 14 rĩ, 15 wĩ sawa no ũgĩe mwana? Rĩu aca, itumbĩ rĩkuire 15 na 14, kuma 14 ũtukũ rĩ, itumbĩ rĩkuire, ndarĩ na itumbĩ, nĩ mwanorano. Rĩu kũu rĩ nĩ gũtuanga macuka, nĩ gũtuanga macuka nginya thikũ ya 28, kinya rĩu thikũ ya 28 twambĩrĩrie ningĩ rĩngĩ, nĩkĩo cycle, tondũ yakinya thikũ ya 28 rĩ, thikũ hau ya 28 29 30 rĩ, ningĩ akambĩrĩria kuona rĩngĩ, rĩagĩtuĩka tarĩ ring, nĩ gĩthiũrũrĩ, nĩkĩo tũmĩtaga menstrual cycle. Haha gatagatĩ rĩ, thikũ ya 15 16 rĩ, he homoni ĩngĩ ĩtũmagwo. Homoni ĩyo rĩ yumaga gĩcere-inĩ, nĩwamenya rĩu itumbĩ nĩ rĩrũgire, rĩatiga gĩcere, o ta ũrĩa ngũkũ ngũkũ ya tũcui twarũga rĩ, tũcui twauma rĩ, hatigagwo kĩ macere, nĩmo twĩtaga corpus luteum, yellow body corpus luteum. Macere maya rĩ, na itumbĩ nĩ riumire rĩ, na rĩathiĩ gũcaria njamba rĩ, macere macio mathiaga mathirĩte kahora, magĩthiĩ kũnina thikũ 5 6 rĩ, tũkamĩta corpus albicans, rĩgathira. Rĩu rĩathira, macere magathira, ona we ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa kwanyu kwanacarĩkĩrio tũcui rĩ, gũkĩninwo ciumia 2 3 rĩ, nĩ ũkoraga macere mathiaga kũ, maninagwo nĩ Ngai. Okay, rĩu gatagatĩ-inĩ ga thikũ ici ciothe 14 rĩ, nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria na watwĩra kĩrĩa mũthima mũtumia luteinizing hormone thikũ-inĩ ya 13 nĩgetha mũmenye kana nĩekũgĩa mwana. Kana nĩ No nĩndĩranyita maũndũ. We wĩ mũrutwo mwega. Rĩu rĩ, ũtuĩka ndagĩtarĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kĩo nĩ atĩ ndagĩtarĩ, na watũtarĩria thikũ safe cia mũtumia nĩ kuma thikũ ya mbere nginya oke thikũ ya 13. Ya gatatũ ndakahutio na 14. Rĩu kuma 15 nginya mũico no akorwo ningĩ rĩu kũu nĩ free, rĩu kũu no enjoy. Can you recommend the natural way of counting days? Nĩyo nyendete mũno niĩ. Andũ handũ ha gũthecwo macindano. To ndini ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa best. Andũ matekũnyua ndawa. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ rĩrĩ ndũratwara ndawa cia homoni kũ mũtwe kana thakame-inĩ. Ndawa icio cia homoni rĩ ciĩkaga ũguo ĩ, ithiaga kũrĩa twĩtire pituitary, igathiĩ kũrĩa twĩtire hypothalamus, igathiĩ thakame-inĩ, ikagera thakame-inĩ, igathiĩ ovary, igathiĩ fallopian tube, igathiĩ uterus, igathorojania kũu guothe. Gũkahana ta rĩrĩ ta kũndũ gũitĩtwo rami. Nĩ ũkuona mũgũnda ũitĩtwo rami? Mũgũnda ũitĩtwo rami rĩ, no ũhande mboco? Aca. Rĩu koguo rĩ, ndawa icio rĩu cithiaga igathonjania. Kamũbango kau ndatarĩria ga thikũ kuma thikũ 1 nginya thikũ 14 rĩ, ndawa icio ithiaga igathonjania, igaita rami kũu thĩinĩ, na ikahenania, ikauga itumbĩ ndũkoime, woima rĩ nĩ ũgũkua, rĩkahahũrwo. Rĩu ona kĩrĩa tũtarĩrie nĩ nĩ tũgũta mũthenya ũmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ njĩra cia gũbanga ũciari na ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩbanga ũciari. Rĩu rĩ, kwĩna andũ maratwĩra na makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ aikara ĩhĩ niĩ nyendaga kũgĩa kairĩtu na rĩu nyendaga gũkorwo ngĩgĩa kahĩĩ. Reke twambĩrĩrie, mũndũ angĩenda kũgĩa kana ga kahĩĩ rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ angĩhũthĩra nĩgetha agĩe kana ga kahĩĩ? Twambĩrĩrie na Andũ ũcio. hau rĩ, tũkwamba tũtarĩrie hanini ka background. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ arũme mateage atumia ao atĩ ndaciaraga kĩhĩĩ. That's nonsense. Ndamwĩta kĩrimũ. Arũme nĩo maditaminaga, arũme nĩo makoragwo na mbegũ ya gũtua kahĩĩ kana gũtua kĩĩ kairĩtu, ti mũtumia. Aca. Mũndũrũme nĩ arĩ psycho. Ĩhĩ, mũndũrũme ndũkĩũĩ nĩ njamba na rũgaga o rĩmwe. Nĩ Kwa. tuthu. Ũtiga atĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ harĩ Eh. kiugo ngwenda kuongerera haha. Mm, mm. Mũndũrũme ndarĩ cycle, no kũruta mbembe ikũmbĩ rĩ kana thitoo rĩ ti gũcokia. Koguo harĩ kaũndũ kangĩ njokete kũ notice. Mm. Kaũndũ kau njokete kũ notice nĩ rĩrĩ, andũ arĩa magĩte twana rĩ na nĩ marenda mũno kũgĩa twana rĩ, makomanagia na akao maita maingĩ. Gĩkũyũ kaugĩte atĩrĩrĩ, na ti ũru, ndirauga ndĩna ũru, na mũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa ũkũrũ na gĩthomo, kũinainĩria mũno tikuo gũciarithia. Ĩĩ. Ti gũtindaga ho ta ndahi ta ngigĩ. O ũrĩa ũratinda ho rĩ noguo Eh. ũraita. O Ĩĩ. ũrĩa ũratinda ho rĩ noguo ũraita. Ũrĩa ũraita rĩ noguo irauma ingĩ itarĩ machua. Koguo kũinĩrĩria mũno rĩ, gũtindaga mũkango igũrũ rĩ, kũu tikuo gũciarithia. Waigua ũrĩa ndacokerithia? Ĩĩ. Atĩ kũinainĩria mũno Ehe. tikuo gwĩka atĩa? Gũciarithia. Tikuo gũciarithia. Ehe. Ũguo mũndũrũme nĩendagwo rĩrĩ, Ndagatũre mũka igũrũ. ĩĩ, nĩendagwo atĩrĩrĩ, akamenya cycle ya mũka. Ehe. Akamenya kĩ? Cycle ya mũtumia. Ũguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, hasa ta rĩu angĩkorwo arenda gũciara kahĩĩ, na nĩkĩo kĩũria gĩaku rĩu ndatambia. Angĩkorwo arenda gũciara kahĩĩ, thikũ 4 kana 5 mbere ya mũtumia arekie itumbĩ rĩ, no nginya atige gũkoma na anybody, na atige masturbation yakorwo nĩ ekaga. Na nĩramakanirie kũnjonga manike. Kũnjonga manike, kũnyonga manike kũu nĩ kũũru mũno. Wona amenya arenda kahĩĩ, Eh. atigia thikũ 4 kana 5. Ũguo nĩ kuona ambĩrĩrie kuma thikũ ya 10 atigane na gũkoma na atigane mũka. na mũtumia, Ĩĩ. na atige kũnyonga manike, na Eh. atige gũthiĩ na kũu nja, aikare arĩ we nĩgetha cingaingĩhe. Cihũre harĩa. Cingĩiyũra thitoo, Eh. icio nĩcio cia kahĩĩ. Cingĩnyiha thitoo, icio nĩcio cia kairĩtu. Mhm. Rĩu Koguo rĩ. mũndũ ũrenda kahĩĩ rĩ, Mm. ciatigara thikũ 4 kana 5 mũtumia aovulate na tũgũthiĩte na Na cycle stage- ĩyo. na cycle twathiĩ nginya thikũ ya 13 rĩ, Mm. ciatigara thikũ 4 kana 5 rĩ, agatiga completely, nyamũ ikongerereka ikaingĩha, nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa kaminja na kaminja kamwe tu, tũrenda minje kamwe gakorwo nĩ ga kahĩĩ. Rĩu rĩ ekũminja atĩa ndiga ngũri ta mũndũ mũkĩgu? Rĩu rĩ ndũrĩ mũkĩgu, kaĩ kwĩ mũndũ wambagĩrĩria na ũgĩ? Ĩĩ. Ona niĩ akĩrĩ o gũthoma ndathomire na ngĩka practically, Ehe. ngĩkora nĩguo. Ehe. Atĩ thikũ ya 13, Mhm. thikũ ya 10 na kaigana? Na gatatũ. Na gatatũ, mũndũrũme ũrehatĩte thikũ 3 kana 4 kana 5, thikũ 5 nĩ tuge nĩcio njega, akehata agacokanĩrĩria matumbĩ, akome na mũka, na ndagakome na mũka maita 2 3 ũtukũ ũmwe. Mm. Gacoti gaka Kamwe. kendarĩrie na gĩ-science onakorwo nĩ kĩritaritũ, atare thikũ 14, Mhm. acoke na thutha mathaa 10 na maigana? Na 2. Hau nĩho ĩgũkora thikũ ya 13. Thikũ ya 13 kwĩ mũndũrũme ũraikarĩte atekuonana na mũka na ategũita, aikara thikũ 4 kana 5, ũcio no aciare kahĩĩ. Likelihood ti 100%, likelihood nĩ atĩ no aciare kahĩĩ. Hena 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 hĩndĩ ĩyo ndoragĩa kana gaka rĩ, hena ũndũ egwĩka nĩgetha akĩgĩe? Ĩni. Kana gũkĩrĩ na style mũkiugaga? Atĩrĩrĩ, rũgano rũu rũkoragwo rwĩ rũritaritũ rwendaga gũkorwo thibitarĩ-inĩ. Ĩĩ. No nĩ ngũtema matemo, ĩĩ, hutahutia ũguo. Ĩĩ. Atĩ mũthenya ũcio rĩ, twauga twamba twoiga atĩrĩrĩ, ndagacokerere ga kerĩ. Gacoti nĩ gaka? Nĩ kamwe. Nĩ kamwe. Acoke akome na he gĩtũmi scientific gĩa gũtũma tuge gacoti nĩ kamwe. Mm. Namba 2, hĩndĩ ya gwĩka ũguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũtha thĩinĩ piũ. Tithi. Tũmĩtaga rĩrĩ deep penetration. Eh. Agĩita rĩ, aite harĩa hakuhĩ na cervix, atirimithie harĩa cervix-inĩ. Nĩkĩ? Egũtirimithia nĩ gũkũnja mũtumia O ũrĩa akĩnyite. ekwenda style iria ekwenda rĩu ũrĩa angĩhota gũkinya na kũrĩa mbere rĩ, Eh. kũrĩ makũnjaga makoya magũrũ na igũrũ, akamuna mũtumia akahana tarĩ C. Kũrĩ ũngĩ kũrĩ ũngĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩkorwo hihi me kĩndũ maigagĩrĩra, Eh. magekĩrwo mũtumia nĩ aigaga rĩngĩ tũpirũ na haha rungu. Eh. Ona kũrĩ itanda thondeke ũguo, Eh, nĩgetha mũtumia rĩu gĩkanda gĩa kunĩra mũtumia. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ aite very near to the cervix, kĩu nĩ kĩhĩĩ, very near to the cervix, Cervix. Na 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 rĩu rĩ mũthenya ũcio rĩ no ũkorwo nĩ wega anyue gakombe ka kahũa kana Bonvita kana Milo kana whatever mũthenya ũcio nĩgetha agĩe na energy. Nĩ tũrenda energy nyingĩ mũno. Koguo aingĩra ndagacoke kuo rĩngĩ. Ĩĩ, na aingĩra arĩkia gũita oima ndakehere hau he mũkaĩ, no ndagacokerithie ga kerĩ. Acokerithia ga kerĩ gĩathĩ nĩ gĩatĩra. Eterere thikũ ta cigana? Rĩu rĩ rĩu no amenya rĩu kuma hau rĩu gĩathĩ nĩ kĩarĩka. Akorwo nĩ egũciaraga githĩ ndagĩciarire. Rĩu rũciũ rũngĩ no mũrokanĩre. Ĩĩ, rĩu kuma hau no mũthiĩ na mbere. Sperm iria cina tũhĩĩ rĩ ciateng'erania cingĩenyerania ũguo citwo iteng'erania ũguo sperm cia kahĩĩ na cia kairĩtu rĩ, cia kairĩtu nĩ cikaraga longer, no cia kahĩĩ rĩ ciĩ speed nĩ iteng'eraga mũno. Koguo ũrenda ũkuhĩrĩrie cervix nĩgetha icingĩre o rĩmwe, nĩgetha ici iteng'eraga mũno rĩ, to ta ũrĩa kũrĩ ihenya nĩ kũrĩ andũ moĩ gũ sprint rĩrĩa rĩa 100 na kũrĩ andũ angĩ mendaga gũthiĩ kilomita 8. Koguo rĩ kahĩĩ rĩ kendaga short race, kairĩtu rĩ kendaga long race. Mũndũ ũyũ ũrenda kũgĩa kairĩtu rĩ egwĩka atĩa nake? Rĩu ũyũ wa kairĩtu ti kũmwĩra aikare ategwĩkana, nĩ egũthiĩ na mbere na ũtũũro wake, no mũthenya ũrĩa egwĩka ũyũ wa 13 mũthenya rĩu wake nĩ tũũtware 14 na gũthiĩ rĩu na mbere. Mũthenya wa kairĩtu rĩ tũũtware 14 na tũtina mũhata tũtinera mũndũ ũyũ nĩ athiĩ na mbere na kũrĩma. Ĩĩ, nĩ athiĩ na mbere na kũrĩma, na hĩndĩ yake ya gũita rĩ agucagucie nja, aume na nja hanini nĩgetha rĩrĩ kairĩtu kendaga long race, kairĩtu kendaga long races, kahĩĩ kendaga short races. Atumia nĩkĩo me ngirĩci nyingĩ korwo mendaga long races. Ĩĩ, ni mendaga rĩrĩ mendagwo matwarwo gaitĩrwo haraya ume na nja ũitĩre kuo nĩgetha macindane kahĩĩ, sperm cia kahĩĩ na cia kairĩtu icindane. Cia kairĩtu rĩ nĩ more resistant, nĩ cikaraga itarĩ irakua, nacio ciĩ gũthiĩ kũndũ kũnene, koguo rĩ nĩ igakinya o rĩrĩa igakinya. No cia kahĩĩ ciendaga short race, gakaingĩra na gathiĩ na ikanyitana na agatuĩka mwana. Koguo rĩ na nĩ tũsucceedaga, tũthiaga about 75%. Ndũĩ kũrĩ o ũngai kũu gatagatĩ-inĩ na rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ o ndawa ikũnyuĩtwo, no rĩu ĩthiaga about 75% gũciara kahĩĩ na method ĩyo, 75% gũciara kairĩtu na method itũ. Rĩu nĩkĩo ngũri nĩ tondũ wa rĩngĩ andũ arĩa marakorwo magĩtwĩrorera nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria cycle ĩyo yothe. In case andũ arĩa magĩte ciana thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ? Hĩ, kwaga ciana nĩ rũgano rũngĩ completely different, tondũ rĩu rĩ no nginya tũmenye nũ. Inyuĩ arũme, inyuĩ arũme, inyuĩ mwĩraga atumia atĩ nĩo magaga ciana. Njugaga atĩrĩrĩ, ndũkaugage atĩ mũtumia wakwa nĩ agire ciana, ũkaugaga nĩ twagire, tondũ kũrĩ arũme matarĩ ĩnĩ ũkoragwo me azoospermic, nĩ kĩmũndũ kĩega kĩna hinya, kĩna materu kinya cia gĩthũri, kinya kĩna na kĩna icoka, na gĩathiĩ harĩa gĩthiaga o wega, no gĩtirĩ ĩnĩ ahana maĩ ma mũberethi. Acio tũmetaga azoospermic. Koguo rĩ twambagĩrĩria na gũthima mũndũrũme, ona tũtiagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria na mũtumia, twagĩrĩirwo nĩ gũthima mũndũrũme, tũmwĩke sperm analysis na semen analysis, tũthime volume aitaga cc cigana. Kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩa average ya mũndũrũme rĩ, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ũtiganu rĩ, nĩ gaciko ga cai 5cc. Shot ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 5cc. Ĩngĩikũrũka ĩikũrũke akorwo mũndũrũme ũyũ araminja 1.5 to 2cc, cio ndangĩigũtithia, no nginya ĩkĩre 2 to 3 maximum of 5. Rĩu twambaga tũgathima volume, tũgacoka tũgathima kĩndũ gĩtagwo pH, ũrũrũ ũrũrũ, tũgacoka twauma hau rĩ tũgathima kĩndũ twĩtaga viscosity, ũtenderũ. Kũrĩ andũ arũme maitaga kĩndũ kĩmata, rĩu rĩ sperm ikaremwo nĩ kwĩyohorania hau viscosity, o ta ũrĩa kwĩ ngirithi na kwĩ ũirũ na kwĩ betũrũ na kwĩ maguta ma tawa, na ciothe itihianaine kĩ viscosity, ũtenderũ. Koguo rĩ twendaga ĩno ĩhiana maguta ma tawa, ĩtarĩ mata mũno na ti ndweku mũno, nĩgetha ihote gũteng'era. Namba 3 kĩrĩa tũthimaga arũme-inĩ rĩ nĩ speed. Nĩ kũrĩ arũme maitaga harĩa maita rĩ itiumaga hau igaikara o hau nde igaikara ta irimũ igaikara o hau. Nĩ sperm nguo ta icio. Ĩĩ, icio ona ti nguo kũrĩ dead. No ici tũciĩtaga rĩrĩ tugaga sperm ici nĩ iria iteheraga harĩa ciaitwo, nani progressive. Harĩ ingĩ cia gatagatĩ irathiĩ sluggishly, nĩ iregia ithiĩ no itirathiĩ wega, sluggish. Harĩ ingĩ tũrĩa tũhiana rĩrĩ andũ ana gũkũ rũgũrũ kũrĩa kwa macambĩki harĩa gaitwo gathiaga na ihenya, na rĩu kaingĩ twendete icio. Na rĩu rĩ twendaga rĩrĩ ĩrĩa ĩteng'eraga mũno rĩ na ĩno ĩngĩ sluggish rĩ ciataranĩrio rĩ ikorwo nĩ 50% ya sperm ciothe. Cio rĩu nĩwe mũndũrũme ũrĩa ti mamu. Fast progressive or fast running plus sluggish must be equal to 50%. Harĩ ingĩ ici tũrauga atĩrĩrĩ cikaraga o handũ hamwe ba ũrĩa ciaitwo enacio auma na maĩ ma kũigana, ena sperm cia kũigana, nĩ njega no itiũĩ gũthiĩ. Nĩ no ta race, no ta ihenya rĩrĩa tũkugĩte rĩa rĩrĩ rĩa marathoni. Ndagĩkũnje mũtumia ũguo agĩite oro harĩa thĩinĩ. Ona ikĩrĩ rĩngĩ ikĩrĩ icio sluggish icio ikomaga ũguo ikomaga igakoma. Arĩkĩo rĩmwe twĩna ciana igĩcoka kĩrathi. Rĩu icio sluggish rĩ nĩ cikaraga tu igaikara na kũu na itireka ũndũ. Na nĩ kũragwo na ingĩ dead. Mũndũrũme nĩ aitaga nyamũ mirioni 25 hakuhĩ ciothe igakorwo nĩ nguo ikuĩrĩire na kũu rũgendo-inĩ. Rĩu rĩ icio nĩ dead sperms na itirutaga wĩra. Koguo parameter ici ciothe nĩ tũthimaga, tũcokaga tũgathima rĩrĩ tũgatara 1 2 3 4 5 6 rita rĩmwe rĩ aitaga sperm cigana mwanaigua gũkĩrwo low sperm count. Angĩkorwo ciĩ below 20 million per ejaculation ikorwo nĩ inyihĩire 20 million ũcio ndangĩigũtithia. Okay, nĩ njũĩ nĩ twĩgĩe na session ya ũtũtarĩrie maũndũ macio, no nĩkĩ ngũririe tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkorirwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa marona. Nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio no nyende ũgĩcokerie haha. Hĩndĩ ĩrĩa cramps ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arona mweri ararũmwo. Mũtumia nĩ abatiĩ gũkorwo na ruo rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa arona kahinda gake ka mweri. Kũdipendaga kuma mũtumia kũrĩ ũrĩa gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. No nĩ ngwendaga nyambe ndĩkie hau nĩ ũndũ wa ke nyambe njĩtĩkĩria tu. Tondũ sperm ici rĩ tũgũitaga rĩ nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ gwĩ sperm ingĩ ingĩkorwo ciĩho nĩ njiganu no nĩ ndirimbaru. Itirĩ na mũtwe. Itirĩ na kĩongo rĩ kĩhana kĩa mbathi iria cia tene. Nĩ iria ciainirwo nĩ Samido itirĩ mũtwe mwega. Rĩu rĩ nĩ twendaga sperm rĩ ĩhiane thamaki. Icekehe na mbere ta ũrĩa ũrona ngari irakwo thikũ ici nĩgetha yarika gũthiĩ rĩ ĩthiĩ biũ. Nĩ tũroraga sperm na nĩ tũroraga rĩrĩ mĩting'oe ya sperm. Kũrĩ sperm ingĩciarwo ĩ cina mĩting'oe ĩno ĩyo ndĩngĩigũtithia. Haya nĩ kũrĩ sperm ikoragwo ho na kĩmũting'oe kĩraya atĩ nĩ ĩratega iria ingĩ ĩkĩinia ũguo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtegaga iria ingĩ igeka kĩndũ twĩtaga agglutination ikarega gũkinya. Nĩ kũrĩ sperm ci tũmĩkuhĩ tũmĩting'oe tũkuhĩ koguo nĩ tũroraga ĩyo rĩu anatomy and the physiology of the sperm cell ĩyo ĩhana atĩa, nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo rĩu kĩmũndũ ũgakĩrora ũguo ũkona gĩkĩ rĩ ona kĩngĩteng'erio nĩ cimba gĩtingĩhota kuma harĩa kĩrĩ. Koguo nĩ tũroraga anatomy and physiology tũkamĩta morphology na rũthiomi rwitũ. He kĩndũ kĩngĩ tũroraga nĩ tũroraga rĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ ena hinya wa kũhe sperm nĩgetha iteng'ere. Harĩa tũkuĩte motility rĩ gũteng'era rĩ no nginya sperm ikorwo ciĩna engine ya gũtũma iswing ũguo. Tũheage kĩndũ gĩtagwo fructose ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ. Kũrĩ arũme matarĩ nĩ fructose. Kwanza mĩrebi, mũrebi ndakoragwo na fructose. Koguo njohi rĩ nĩ ninaga fertility. Kĩndũ kĩa mũico rĩ nĩ kũrĩ mũndũrũme ũrwaraga na gũkũ ũguo rĩ akagĩa nĩ arĩa agĩa gonorrhea, nĩ arĩa agĩa syphilis, nĩ arĩa agĩa chlamydia, sperm ciake ikagĩa germs nyingĩ. Nĩ tũroraga kĩndũ twĩtaga rĩrĩ leukocytes. Tũkarora kana nĩ mũhealthy, nĩ mũndũrũme mwega. Nĩ tũroraga kana ena indo mavitamini ta vitamini B complex, nĩ tũroraga vitamin ĩtagwo AD3, nĩ tũroraga mavitamini, nĩ tũroraga nĩ indo nyingĩ tũthimaga mũndũrũme. Koguo ndatwarithia ũguo na ndoria rũtha nĩgetha njĩre arũme matige gũcoka gũkũma atumia. We ũkamba gũthimwo arĩ we mũndũrũme, tũgĩcoka gũthima kĩ mũtumia, tũgĩcoka kũmũtwara mabica macio mathiagwo maingĩ ma HSG rĩ. Rĩu ĩyo ta rĩu ĩyo ĩtagwo hysterosonography rĩ, ĩthiaga kũgiũrania mũtu na keruo ĩ mokaga gwakwa makĩrĩraga. Koguo rĩ nĩ wega mũndũrũme onake akamba agathimwo tũtanambĩrĩria gũthima mũtumia. Cia mũtumia nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ, tondũ nake athimagwo o ta maita ta ma mũndũrũ. Ma mũndũrũme. Nĩ tũroraga fallopian tubes, nĩ tũroraga ovary, nĩ tũroraga kana uterus yake nĩ njega, tũroraga kana cervix yake nĩ njega, nĩ tũroraga he indo nyingĩ tũroraga ona atumia. Kĩũria rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ona nĩndatigana na ũhoro wa ũrĩa wĩna cramps rĩ, hihi nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkwo mũndũ ũrenda kũgĩa twins na agĩe twins? Tau niĩ no nyende kũgĩa twins. Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, mbere nĩ ĩkoragwo ĩ genetic, yakorwo mũhĩrĩga-inĩ wanyu rĩ, nĩ ũgĩagwo twins. Nĩ harĩa kĩambĩrĩria harĩa twambĩrĩirie rĩ, matumbĩ githĩ ndiugire marathũkaga rĩngĩ matandatũ mũgwanja, makerua magathiĩ ũguo makerua, ona kwĩ rĩmwe meruaga ta matano, ũkaigua mũtumia aragĩire twana tũtano tũhuno. Kũrĩ hĩndĩ nĩ kũrĩ ndawa ta ĩho ĩtagwo clomiphene citrate. Clomiphene citrate rĩ, mũndũ angĩnyua rĩ, nĩ yongagĩrĩra matumbĩ, koguo nĩ kũrĩ style cia kuongerera matumbĩ. Problem ĩkoragwo haha nĩ wongerera matumbĩ marĩa mekwĩrua, no wĩna hinya ndawa ĩyo ĩtagwo clomiphene citrate rĩ, no ĩhote kuongerera kĩ matumbĩ, no ndĩhotaga kũ restrict yuge nĩ merĩ kana nĩ matatũ. No ũhe mũndũ aciare tũhuno tũu tũtano kana tũtandatũ handũ ha gũciara kĩ twĩrĩ. Twĩrĩ. Koguo rĩ It is more riskier. Ĩĩ, nĩ risk ĩ, nĩ ekũgĩa mahatha, no nĩ mahatha ma tũigana is another story. Ĩĩ. We ndũrĩ na control ya matumbĩ marĩa mangĩririicwo marĩa kũrĩa. Mangĩririzwo na kũrĩa. Koguo rĩ, tũtirahota kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twamũhe clomid nĩgetha tũ induce kana tũtũme aciare mahatha rĩ, nĩ twĩrĩ tuĩ kana nĩ tũtatũĩ kana Kana nĩ tũkuma tũnana. Twĩ tũnana, twoka twĩ tũnana rĩ, tũtingĩkũra. Haya haya haya, ndeto nĩ njũĩ nĩ watũnengereria tũiga andũ aya maratu nĩ cramps, tũkũmeka atĩa nao, tondũ no ciũria nyingĩ. Cramps rĩ, cramps nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, he thumu tũgũitĩte, waririkana hĩndĩ tũgũitĩte thumu, waririkana hĩndĩ tũkuga thakame ĩgĩrwo ĩgĩrwo mũtwe, ĩgĩrwo moko, ĩgĩrwo nda, ĩgĩrwo mahũri-inĩ, ĩgĩrwo magũrũ-inĩ, ĩgĩrwo kũndũ guothe, ngoro-inĩ, thakame ĩ thakame ĩyo ĩngĩaga kũhũthĩka no ta mũgũnda ĩ ũgũitĩte thumu nĩgetha ũhande waru, na rĩu rĩ, waru nĩ ciaga. Nĩ ria rĩkũre. Rĩu rĩ, githĩ to ũgĩũke weherie thumu ũkahande kĩndũ kĩngĩ kũndũ kũngĩ? Process ya kweheria thumu rĩ, githĩ ti cakũri ihũthagĩrwo? Rĩu rĩ, githĩ ti rĩu thumu ũkĩehera rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, uterus ĩkegonyania, wona ũrĩ wona taurũ ĩgĩte maĩ, nĩgetha ũhihe taurũ rĩ, githĩ to ũmĩkonyire? Rĩu uterus ĩgĩkonya ũguo, ĩkonye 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 nĩgetha ĩite thakame ĩrĩa ĩkũ-accumulate-ĩte, nĩcio cramps. Na there is very little, ati ti maũndũ maingĩ ndagĩtarĩ mahotaga gwĩka ũhoro wa cramps. Nĩ kũrĩ ndawa, nĩ kũrĩ ndawa ciĩtagwo ta rĩu nĩ kũrĩ a myospas, nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo a hyoscine plus, nĩ kũrĩ ona Panadol, nĩ kũrĩ a Brufen, ndawa tu cia kũnina ruo na kũnina cramps na kũnina kwĩkonya kwa kũu kwa taurũ ĩyo ya kũruta gĩko. No ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ mũrimũ ũngĩũraga mũndũ, aca. No agĩkorirwe na rĩrĩ, he kanyamũ getagwo toxic shock syndrome. Akorwo kũu thakame-inĩ icio rĩ, nĩ kũgĩire bacteria, ũgĩkorwo nĩ kũgĩire bacteria mathakame-inĩ, nĩ ekũigua ruo rũingĩ mũno, na ĩyo nĩ gũthondeka tũthondekaga. Ĩĩ. Okay, nĩ njũĩ nĩ twakorwo tũkĩhota kũhutia maũndũ mamwe marĩa ngwendete tũhutie ũthũ. Nĩ njũĩ tũngĩkwenda ndagĩka oro yothe no tũgũkuona nĩgetha ũthiĩ ũgĩtũtaragĩria. Hihi mũndũ wĩna maũndũ ũngĩenda gũkuona, nĩ njamenya kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera personally mangĩenda gũka makũmeet nĩgetha ũmatarĩrie na mahote gũkorwo makĩnyita mũtaratara ũyũ wa kũgĩa ciana, mũtaratara ũyũ rĩngĩ na gathĩna, hihi mũndũ angĩgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ ngoragwo handũ hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza rĩ, nĩ harĩa Nairobi, opposite railway station, nyũmba icio ci hau cia kahũa, kũrĩa gũkoragwo na Coffee Board of Kenya. Na gũgakorwo na Dairy Board of Kenya kĩnyũmba kĩu mezzanine floor haha o haha thigari cikaraga rĩ nĩho ngoragwo. No rĩu ica ikuhĩ nĩ ndĩrahingũrire handũ hangĩ nĩ ũndũ wa andũ a Central Thika, handũ hetagwo rĩrĩ Stadview Building, handĩkĩtwo Meditech Stadview Building, na ĩng'ethanĩrĩte na stage ya white line ya gũthiĩ Makongeni. Hau naho nĩ ngoragwo ho. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ndiendaga rĩrĩ kwĩra andũ nĩ ngũmathondeka na thimũ, nĩ mendaga gũthondekwo na thimũ, na tũrĩagirie mũno nĩ watho gũthondekana na thimũ kinya rĩrĩa hihi gĩthomo kĩu gĩgũka wega. No nĩ ngũmahe thimũ ciakwa, ũrĩa ũkwenda rĩ nĩ ekuoya karamu na andĩke thimũ. Na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ email address, kwĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkorwo na kĩrũgano, healthimprovement@gmail.com, healthimprovement@gmail.com. Nĩ tũkoragwo ibuku-inĩ rĩa Mothiũ Facebook Inyathio Kibe, nĩ tũkoragwo na namba ĩrĩa rĩu ngugĩte 0722 53 44 44, 0722 53 44 44. Na matigetirire atĩ nĩ ngũmathondeka thimũ-inĩ, makorwo moĩ atĩ mangĩnyandĩkĩra ka SMS nĩ ngũma direct, macoke mamenye atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũtige kũgũraga over the counter na mũtigage kũhenio nĩ kwĩragwo atĩ anga no ngũthondeke na ngakorwo kũna mũthenya wa kaigana ũna ngakorwo kũna. Niĩ nyendaga rĩrĩ tũkamba tũgathima tũkamenya harĩa thĩna ũrĩ, no ti gũthondeka kiundutho. Ti wega, ti wega mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩbũyũ gĩkĩ rĩ kĩa rita 5 rĩ rehe 60,000 ĩ ũthiĩ ũtukũre ibũyũ 3 ĩ nĩ ũgũciara kĩhĩĩ. Ti wega, ti wega, ti wega, ti wega. Reke tũthime tũmenye thĩna wĩna mũndũrũme ĩ kana thĩna wĩna mũirĩtu ĩ, na angĩkorwo wĩna mũndũrũme rĩ nĩ ha, na tũkũũthondeka tũrutĩtie ona ngima rĩ ĩrutagio na mwena, na ithuĩ twambagĩrĩria na gũthimana. Okay, thank you daktari. Ndakena mũno. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you mũno MC. Edi. Thank you rĩngĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. No tũrĩonanaga na tũkaranĩria. Ũcio etagwo Dr. Inyathio Kibe, nĩ wakĩmũigua nĩ akorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe. Nĩ mũthuri wakwa eka gĩtĩo mũno na Ngai arathimĩte na ũgĩ mũingĩ mũno, na ndĩna ma nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ tũingĩ mũno tũgũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũkũmwetha nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ ngũrani ngũrani, na nĩ njũĩ nĩ gũtũhe kanya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria, tondũ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩheo kĩa Ngai. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtũrathima, nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment, ciothe cigũthiĩ na mbere gũkorwo cigĩtũteithĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũra. Nĩ Tũngũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ wega.